Koguo niguo magibangania ndiraririkana baba itu ka thoko akikuithio ciana kia hinya riu hindio ni ciana cigana nenie na brother yakwa uria munini muri eri tondu hena angi manene na ni mathiete mawira ma kurithia koguo baba itu ri akineo ciana no tiete ni kwenda gwake ni kuria atumia aria mamuringiriirie athie nacio tondu ni cirateceka koguo tugithie mucie Maraigucu twathie mucie Maraigucu ri tugikara uria riu ciana ciambagia kurerwo no umenye ureri wa muthuri ni muritu muno kurera ciana koguo tukiambia kurerwo no ndina miaka 6 mamu wanyu ari okuria aba ikarire oku koguo niona tondari munini ri tu ona ndingimuririkana ni memory ya kumuririkana ni athirire riu hau koguo tugithie tugiambia guikara na baba kiambia guturera na aturera ri handu hakinyire Simon kindu ta time yake wetandatu ri ito ndiagiikarire muno kuu miaka wetandatu ri akienda tari kunyita kia hinya riu baba witu akinjigirira uriri na kiambia tari kunyita kia hinya guguthiete tandariria wega hindi yo murerere-ini ucio riu ni atia gwathire agikinya handu agigia na meciria ta macio hari ni riu mwana wa kairitu tondu ucio ngiari kamwana agikinya handu akinjoya akinjigirira uriri akihiana riu no menya ni ndari mwana ndiamenya niki kiu ndiamenya ni atia harathie no ndonire riu tari kukombera arakombera ni ngikayururukia Yes, kwerotea murata wakwa ni ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Simon K na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi gwiraga ukeigwe wi haria hagirire muthenya wa umuthi ndi na rugano ndirenda gukurehera wa mutumia wa Njerera na ni ngwenda wikare hu nigetha uruthikiririe na tutanathie muno ni nyendaga kuga ati maundu maria mutumia uyo kwaria guku platform ino ya Simon K ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njugaga gutiro tukoragwo twirite mundu uria kuga okaga kwaria rugano rwake akeiturura akaria maundu maria agereire maundu megie muturire wake na nikio tuheanaga platform ino nigetha andu marie mahone ndu ucio ngejugia ati ni heanaga kindu twitaga right of reply so ngikorwo wi hau uthikiririe rugano ruru wigue ni ukwenda ku reply maundu maria mario kana ni ukwenda kumekira hinya uguo no thimu gutuhurira na 0724 33 3313 na itanathi muno nguririkania horo wigie broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing broti ci Katutu Town Center ndirakurire ici ci town thiinie na ndirakwira ndogetekera project ino ekuhituke na ngikorwo nduri uraigithia kana nduri rabuka ona kamwe ndigitie o tu front tunini muno kwa ihinda-ini riri tutikinyite 10 tondu mugurire andu maragurire naguo broti icio ni mugurire urangenirie ni maracigurire o gucigura na andu ni mabukite o pio uguo we utabukite ni gukuria wihike stigagithire ndirakwirire rita riri make sure no wagia na kamwe ga town ndirakurire ici cie Katutu Town Center ndani ntwanyitana na broti ici ndirakwendire ciringi 150 broti cia 50 by 150 Kenya shillings peke yake wenda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuigirira 50 balance urihe na mieri 6 so urana beno 0715 99 99 09 0715 99 9909 kana no uhurire ni data Simon na 0724 33 3313 na riu niguo tukiambiriria rugano rwitu ni ndirenda gukuonia njira ungihota kugura nayo airtime njira huthu muno ya kugura airtime nigetha akorora akihuthira tu bundles ugure tu bundles nigetha wirorere rugano na ndirakwira ni njira huthu muno ya guthi haria application ine ya M-Pesa ugathie kwalipa na M-Pesa wathie kwalipa na M-Pesa ukahihinya haria ha kindu twitaga paybill wahinya paybill ukawa enter business number that is 190 193 193
wekira 193 ni wekira ni wejeterire wekire niguo twambanirie rugano nawe wikire namba yaku ya thimu iria urenda go top up, be it Safaricom, be it Airtel, be it Telcom, line o yothe urenda go top up, ikira namba iyo hau, namba iyo ya thimu ucoke wikire credit kiria urenda kugura. Ni wagura riu ikira pin. Sasa nunua airtime, nunua bundles. Sasa twende kazi. Sawa mugeni wakwa, nunua ndo magura bundles. Eni rure we introduce haha ugeithia andu aya. Umere maritwa maku nigetha coke tu na mbere riu. Enda kugeithia mwiroreri, nenda gucokeria ngatho. Ndu wa mahinda maya na ndacokia ngatho Simon ni undu wa kunikaribisha guku. Maritwa makwa njitagwo Veronica Nyambura. Ugu na ndi muhonoku Ngai ni ahonoketie na akanyamura ugienda no ujite Senior Veronica. Senior Veronica, Senior Pastor Veronica kugo ndi mwamure we pastor. Okay, ni ndirakenera Ngai ni undu ucio. Thank you muno Senior Pastor Veronica. Na karibu sana guku gwitu. Na turenda guthikiriria rugano rwaku tondu njirire wina rugano urenda kweiturura. Na no tukienda kumenya thabarĩ yaku monini-inĩ waku kuma guciarwo tondu na tukiheanaga ng'ano ici citũ no twendaga kũũmĩrĩria mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũgĩciarirwo na kũrĩa macani-inĩ na nĩ arigagwo kwa kauma atĩa. Na andũ aingĩ arĩa hihi mokaga gũcia testimony ciao gũkũ nĩ uiguaga makĩheana tũthabarĩ twa ũrĩa Ngai amarutire na kwakimarehe gũkũ. Ũguo nĩ twendaga gũthikĩrĩria past ya mũndũ nginya rĩu haha ũkinyĩte nginya ũrĩa agatuĩka senior ũguo. So ngwenda twambĩrĩrie na kũrĩa kĩambĩrĩria. Thegio na ni wega muno ni undu wa kuhe kahinda kau na ni guciarwo gwakwa kuria njiarĩirwo kundu gwitwo Naivasha, county ya Naikuru. Okay, Naikuru county. Itura rĩgwĩtwo Maraigushu. Okay, nikuo njiarĩirwo. Ngaciarwo kũu nĩ aciari akwa Gĩtaũ na Wangũi. Okay, aciari aku nĩ Gĩtaũ na Wangũi. Na guciarwo gwakwa ri ndaciarwo ri mahinda marĩa ndaciarirwo riu harĩa ndacianire ta ndemenya ri ndireririkana mami witũ arwarĩte mũtwe kana kũgũrũka. Riu koguo arĩ thoko-inĩ cia Naivasha akaguruka. Riu harĩa wemenyeire hau niho riu ingĩririkanĩra. Koguo arĩ thoko-inĩ cia Naivasha no uguo gukoma kuu ithaku-inĩ. Koguo hau niho riu ningĩririkanĩra riu harĩa ndarĩ. Baba riu hĩndĩ arĩkũ? Arĩ riu kũu Maraigushu nĩkuo gwake. No we arĩ sawa? We warĩ sawa. Na nĩkĩ gĩgũtũma mamu wanyu akorwo agĩikara kũrĩa thoko-inĩ na baba wanyu sawa ndakũmuoya hihi amũtware thibitarĩ? Riu hau niho ngũka kuga tondũ harĩ na gap. Riu koguo ndĩ kũrĩa Naivasha ndaririkana mami witũ agĩkoma kũu ithaku-inĩ akaheagwo irio nĩ atumia a thoko. No atumia acio rĩ nĩ macokire tondũ baba witũ nĩ okaga kũu thoko na nĩ mamenyaga nĩwe mũthuri wa mami witũ rĩ makĩrana mamwĩre oe ciana. Andũ a ciana gũteceka rĩ twarĩ niĩ na brother yakwa mũnini. Koguo rĩu makĩmwĩra magĩbangana rĩrĩa mekũmuona thoko nĩ mekũmwĩra oe ciana rĩrĩa makuona baba wanyu. Ona tiwe mũtumia wake? Matiendaga tu yani mendaga tondũ nĩ mona ciana ũrĩa cirateceka gũkomaga kũu heho-inĩ na kwagaga gĩa kũrĩa. Koguo nĩguo magĩbangania ndĩraririkana baba witũ oka thoko agĩkuithio ciana kĩa hinya. Rĩu hĩndĩ nĩ ciana cigana? Nĩ niĩ na brother yakwa ũrĩa mũnini. Mũrĩ erĩ? Tondũ hena angĩ manene na nĩ mathiĩte mawĩra ma kũrĩithia. Koguo baba witũ rĩ akĩneo ciana no ti atĩ nĩ kwenda gwake. Nĩ kũrĩa atumia arĩa mamũringĩrĩirie athiĩ nacio tondũ nĩ cirateceka. Koguo tũgĩthiĩ mũciĩ Maraigushu. Twathiĩ mũciĩ Maraigushu rĩ tũgĩikara ũrĩa rĩu ciana ciambagia kũrerwo. No ũmenye ũreri wa mũthuri nĩ mũritũ mũno kũrera ciana. Koguo tũkĩambia kũrerwo no ndĩ na mĩaka 6. Mamu wanyu arĩ o kũrĩa?
abo aikarire o kũu koguo niona tondũ ndarĩ mũnini rĩ rĩu ona ndingĩmũririkana memory ya kũmũririkana nĩ yathirĩire rĩu hau koguo tũgĩthiĩ tũgĩambĩrĩria gũikara na baba kĩambĩrĩria gũtũrera na atũrera rĩ he handũ hakinyire Simon kĩndũ ta mĩaka ĩyo 6 rĩ tondũ ndiagĩikarire mũno kũu mĩaka ĩyo 6 rĩ akĩenda tarĩ kũnyita kĩa hinya rĩu baba witũ akĩnjigĩrĩra ũrĩrĩ na akĩambĩrĩria tarĩ kũnyita kĩa hinya gũgũthiĩte ta ndarĩria wega hĩndĩ ĩyo mũrerere-inĩ ũcio rĩu nĩ atĩa gwathire agĩkinya handũ agĩgĩa na meciria ta macio harĩ niĩ rĩu mwana wa kairĩtu tondũ ũcio ũngĩ arĩ kamwana agĩkinya handũ akĩnjoya akĩnjigĩrĩra ũrĩrĩ akĩhiana rĩu no menya niĩ ndarĩ mwana ndiamenyaga nĩkĩ kĩu ndiamenyaga nĩ atĩa harathiĩ no nĩ ndonire rĩu tarĩ kũngomera arakomera ni ngĩkayũrũrũkia rĩu reke njuge o Ngai ũcio nowe wahonokirie hau tondũ niĩ ndiamenyaga na mwana wa mĩaka 6 kwaria mandũ ndeyũĩ na ndoĩ kana ũguo nĩ kuga atĩa kana ũndũ ũcio nĩ atĩa koguo reke njuge hau nyona tarĩ Ngai wahonorire moko-inĩ make tondũ andũ aya nĩ mokire majirani marĩa marĩ area nĩ mokire tondũ nĩ kuga mbu na ndiũĩ nĩ atĩa hakinyire ngiuga nĩ atĩa hegũthiĩ nĩ atĩa baba witũ ekwendaga gwĩka koguo niĩ maikara thĩ rĩ andũ a itũũra rĩ makiuga mwana ũyũ rĩ tondũ rĩu nĩ arateceka gũkũ na rĩu handũ ha gwĩkwo maũndũ ta macio kaba tũmweherie gũkũ no matinjoya rĩu magĩbanga mandware gwa cũcũ Ithanga ndatwarwo ningĩ gwa cũcũ Ithanga rĩ ndiũĩ nĩkĩ ningĩ twaremanirwo na cũcũ o kũmena ũguo tũhũ akamena ũguo tũhũ na nĩwamenya rĩu ndarĩ mũnini ngarigagwo nĩkĩ cũcũ witũ aramena andora rĩ akanuma irumi gũkũruma rĩu irumi ta irĩkũ yani tarĩ kunilani rĩu niĩ ngarigagwo nĩkĩ tondũ niĩ hatirĩ ũndũ ndamwĩtire ningĩ mwana wa mĩaka 7 nĩ atĩ angĩkorwo ekĩte hatirĩ rĩu akanjĩraga we rĩ ũgatuĩka mũmaraya ndũgeteithia ũgatũra ũthiũrũrũkaga niĩ ngarigagwo nĩkĩ no menya rĩu ndĩ mwana ndigũtindanĩrĩra agĩkinya handũ cũcũ witũ akĩremwo ningĩ gũikara naniĩ ngĩoywo ningĩ ngĩtwarwo Kitale kwao rĩu gwa tata mwarĩ wa nyina na baba ndũ nĩ wa gũtwara o acio mwarĩ wa nyina na baba rĩ makĩrana ningĩ mwana ũcio atwarwo Kitale koguo ningĩ nĩ ndoywo nĩ ndatwarwo Kitale ndĩrĩ o mũnini hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mwana bado rĩu ndatwarwo Kitale rĩ Kitale tata ũcio witũ ndarĩ atĩ mũndũ atĩ ũtarĩ nĩ mũndũ weiguĩte tondũ arĩ na mĩgũnda arĩ na macani no rĩu kĩeha gĩakwa nĩ rĩrĩ akĩtwara andũ macani yani andũ a wĩra rĩ pia mimi ananiambia niende rĩu hĩndĩ ĩyo nginya ndũrathoma tondũ rĩu ũkĩrĩ mũnini ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthoma ndiethomire rĩu rĩ ngaĩragwo thiĩ na andũ aruti a wĩra tũgatua macani magĩthimĩrwo na niĩ ngathimĩrwo ũrĩa tondũ watua macani ũthimagĩragwo kũringana na kiro ciaku nginya na rĩu ta ndĩrathimĩrwo ũguo na atua kũrĩhana rĩ akandĩha o ũrĩa ararĩha arĩa angĩ rĩu nomenya rĩu kiro ciakwa rĩ nini mwana wa mĩaka 8 no ndĩragĩthiĩ ngĩkũra mwana wa mĩaka 8 kiro ciakwa nĩ nini biũ koguo ndĩraneo mbeca nini biũ rĩu niĩ ndĩ kũu Kitale rĩ baba witũ arĩ na nyũmba igĩrĩ yani arĩ na mũtumia wa mbere na wa kerĩ rĩu mamu wanyu bado arĩ o street-inĩ rĩu nona nĩ tũrana ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu rĩ baba witũ tondũ arĩ na atumia erĩ rĩ mami witũ nĩwe warĩ mũtumia mũnini rĩ
no mami twakihikire uyu akuite wa mbere ri hari ona ciana riu iria ingita sister in law sister sister dini step sister acio no riu mokire manige makijoya kou makijia no me riu ndi mwana makijira kuu ndiratecwo muno riu tata itu atekumenya makijoya o hindu kiba kiauga ningi thukuru ni atuhuri o hindi ndenda gutwarwo thukuru na ndenjwo thukuru yari hau yatwaragwo yani andu nimenjaga ngienjwo njuiri gituika ningugurirwo uniform na ningutwarwo thukuru no hau ario mibango-ini iyo riu ya gutwarwo thukuru ri niguo step sister okire akinjira ni ndiratecwo muno ni tata bati guthie Kitale town ngitwarwo Kitale town no ndatwarirwo ningi wira wa nyumba miaka iyo 8 ngidatwarwo wira wa nyumba thukuru wathie asa aria mekwenda kundwara thukuru ni aya tata uyu riu nona thukuru igika ati igitiria hau ngitwarwo wira nyumba kurera kana karera kana ningi o acio mena angi ao mena irofiri ningi makiuga riu makiuga ningi mwana ucio ni arateceka reke tumue ningi tumutware ki tumutware Nairobi riu guo niguo ndekorire ndoka Nairobi ndiri ona miaka iyo no makiuga ni guka riu moka ati tuikare nao ri ni makinyira handu makinyingata makinyingata riu andu wa kundeithia ri makinyingata ni riu ningi ngiambi kurigwo nguthie ku ndaririkana kuria ningi mucii uria baba itu arenda gwika riu ningi ndaririkana kuria gwa cucu itu uria ningi ndakwira ndenda ukuona riu ningi guku ri ni ndaigatwo kundu gwitagwo Mathare Nairobi riu guku Nairobi kuria slums ya Mathare riu ndaigatwo hau ni ro ndambiriirie guikaraga nja kana gutuika chokora riu hau niho muturire wakwa wambiriirie wa chokora kiambiriirie kuraraga nja riu ni ndiratho no ndirakineneha riu uraikara ta ciana nyingi cia guku street no ndiraneneha riu hau kindu ta miaka 13 ri hau 2 miaka 13 hau ri niho riu ndacemania na mundu akiheni bado ni akunikaribisha guku ni akuhe handu ha gukoma ameta riu ungikorwo urakoma nja onete mundu rakwira ati na nduri wona nginya ni wiguaga ni urenda gukoma nyumba wona mundu ningi arakwira ati ni arenda guteithie yani na bado uri ona hakiri cia mwana ndungiciria maundu moru no niguo ri mundu ucio ekire mundu rume wakwira ni arenda mundu rume ni giciri no kundeithia arandeithia ngithi gwake ndathi gwake ri niguo anyitire kia hinya tondu iraikara ika araikara ika anyita kia hinya ri niho ndagiire nda na riu uthi na mbere guikara ku kana ningi akinyingata akinyingata ningi akinyingata na akahuraga muno angora handu akahura agukora bara-ini akahura ndaikarire muturire muru muno na riu akahura agikuria ki kana akienda atia ona ndiui ni andu aya bangi hatiri undu nie ndimwikite arahura ndekundeithia nie ngiikara muturire muru muno riu okou no ndirarara ku ithaku-ini rimwe Isiri ithaku-ini cia Isiri rimwe kou na ngiikara muturire muru tondu haria twacemania no nginya hure akuona tu bara-ini na ni ndageire mwana wakwa ndiamugeire akinyite mieri tondu ndari o munini ndiui ni atia hathire no ndamugeire na mieri 7 ngiteithio ni atumia ni ndiagireire mwana wakwa thibitari ndiagireire thibitari na gatigukorwo kena complication riu no me ni ndiramenya ni
ndiramenya ona ka sawa kana ndari sawa ningĩ mũndũ egũikara street ni arĩa manaikara street ni nĩ moĩ ndwendaga kũmenya kana mwana kana kĩ nona rĩu niĩ mwana ũcio rĩngĩ mũgĩa ndamũgĩa no ndimwe nĩ ndaringagĩrio nĩ atumia kana ngonithio nĩ wega kũmũtwara thibitarĩ clinic nĩguo ngamũtwara no ndamũtwarire rĩa mbere Saimo ngĩona ndagĩtarĩ ciora nĩkĩ mahumbũri mwana ũgũrĩ mwana humbũragio we nĩkĩ niĩ ndonire mamaka tondũ mwana ũcio arĩ mũnini mũno rĩu abatiĩ kũrindwo nona rĩu nĩ mamaka tondũ marigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ abatiĩ kũrindwo na mwana ũyũ yani ana ndirona tarĩ ũndũ ana ndirona ta yani ndiũĩ maũndũ ta macio nĩguo rĩu niĩ ngarigagwo nĩkĩ maramaka makĩnjĩra mwana ũyũ kũringana na kiro ciake rĩ abatiĩ kũrindwo nĩguo no niĩ ndiarĩ na ũhoti ũcio rĩu ona ndingĩateithĩkire tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ bado yani ndirĩ na mũndũ ũngĩnyita guoko anjĩre atware thibitarĩ kana kĩ ona acio no kũningĩrĩria itũma ningĩrĩirie ngĩtwara mwana thibitarĩ koguo nĩ ndagĩthire ona mbere na kũrerera mwana wakwa street-inĩ ona mathĩna ma kũhũrwo bado twacemania na mũndũ konerĩa tũgũcemanĩria tondũ no mũgũthiĩ na mbere gũcemania nake no kũu araikara kũu na rĩmwe ndora ndathiĩ handũ hanene no ngaiciri kana Thika Road nĩ ngomete mũno Thika Road harĩa Mũthaiga umĩte ũgerire ya Mathaiga andũ cokora mekaga atĩ makĩte nyũmba cia maratathi hau na karũĩ karĩ hau nĩko ndethambaga rĩu ndiagĩthambaga rĩu mwakomaga mwĩ kĩrĩa ciana icio ciothe hau na rĩu ici cia rũme citikũmwĩka atĩ aca na nĩmo mandehagĩra irio ndĩmũciire matikũmũnyita rĩu hau Thika Road hau karũĩ-inĩ kau nĩ ndĩthambĩire mũno tondũ rĩu ndagĩa period ndirĩ na kũndũ ndathi rĩu ndathiaga ngethambĩra hau nona ndakĩrerera mwana wakwa kũu street-inĩ na mwana wakwa akinya handũ ndatũngana na andũ reke njuge nĩ ahunjia kana ndiũĩ ndingĩciĩrewa tondũ nĩ manjĩrire ũhoro wa mũciĩ wothe makĩnjĩra ũrĩa ndarumirwo na nĩndaririkana nĩ ndarumirwo nĩ cũcũ magĩkwĩra atĩ tatarĩria makĩnjĩra ndĩ kũu Thika Road rĩ harĩa Mũthaiga rĩ hena anake atatũ mahĩtũkire mahĩtũka rĩ makinyĩte handũ ta hanene ũguo rĩ ningĩ magĩciria macoke morie makĩnjũria akĩrana manjũrie nĩkĩ ndĩreka hau ngĩmera niĩ nĩ wĩra ndĩretha yani ndiendaga kuonithia mũndũ njikaraga nja ndameraga nĩ wĩra ndĩretha ngĩmahenia ũguo tondũ ndiendaga kuonithia mũndũ ndĩ chokora ningĩ Ngai nĩ ahumbĩte riri ona hĩndĩ rĩu ndioneka ta ndĩ chokora na warĩ mũkũrinũ rĩu aca rĩu koguo rĩ ngĩka atĩ makĩnjũria manjũria rĩ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ makĩrana ũmwe marĩ atatũ ũmwe tondũ wĩna mũtumia rĩ makĩrana ũyũ wĩna mũtumia nĩwe tũgũthiĩ nake mũtumia wake anjethere wĩra nĩ ngwetire nĩ wĩra mũtumia wake anjethere wĩra kũrĩa Mathare North tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ tũgĩkinya mũrango-inĩ mũtumia akiuma na thitobu ĩrakana akiuga kumbe nĩkĩo ũregire kũnyua cai kĩroko ũndehere mũmaraya ũyũ kĩteng'erio akĩoya kahiũ kĩteng'erio rĩu athuri marĩ hau bararĩ tondũ ndateng'erio ngĩrutũrũrwo rĩu na nja ya broti na mwana waku o acia broti no maramwĩra mũteng'eri ũyũ nĩ ũtũrĩte akũthũkĩirie mũciĩ na nĩ mũndũ mũcemanirie nake na nĩ mũndũ ona ndamũmenya hĩndĩ ĩyo niĩ ndimũĩ nona rĩu arũme marĩ hau rĩ bara o ũũ arũme maragia bara-inĩ rĩ ngĩingĩra gatagatĩ kao na ngĩnyita mũbuto ngĩregana mũbuto wa mũthuri ũmwe rĩu mũthuri ũmwe nake Ngai akĩmũteithia akĩndetera akĩmwĩra tondũ ndategeretie ona kĩhiga kĩnene mũno ti thitobu rĩu thitobu nĩ kũrĩa nyũmba nĩ akiumire nja gũkũ nĩ bara rĩu akĩhiga rĩu akiuga atĩrĩrĩ gerio mũgũthe
riu horo cio ni wagithire o uguo wagithireire riu hau ha mutumi he athuri acio riu ni thiite uguo ni ndaingirire kwa mundu o uguo mundu toi bro yani o hindi yo to ndiretigira mutumia uyu ndagakorwo ni afuatite thutha na no amenya ni ahithaga kahiu ngeigira kwa broti kwa mundu kigwa kirera ni kiathira ni kia cenjia yani ime change riu nona ngeciria hakiri ciakwa cikenjira atiriri either guku ni kwa murogi kana kwa munabii no ndioya nabii hindi iyo no ndakorire ni andu ringi mararia ta nabii makiambiriria kunjira we ni warogirwo we ni warumirwo na nikio uragerera maundu maya mothe wina kirumi kiragubuata riu kuu broti no ene broti kuu riu makinjira ni ahoi makinjira atiriri no ni tuguteithia tugwika uguo tugwethere wira nawe utuike muhoi mamenya o hindi yo waingira kuu na mambia kwira maundu mau makinjira nawe utuike muhoi riu nie ri kanitha mari nayo hau taru mwemwe ngwiciria nio mahoyagira ri ngahingirwo kuu yani ngaiana tari kuo ndirakoma nietha ati maranjira ati roho wa kuhoya wingire thiini wakwa haya urahingirwo kuu niguo roho wa kuhoya wingire thiini kari kia hinya nona hindi uru ndiakiui ana ndiui ka ni kuri anabii kana ni kuri ndioi undu ona uriku wa Ngai nona riu ngahingirwo kuu no ni makinyira handu makirana atiriri kana tumwethere mari family kana mari ni family mari brother na sister na mamu wao ni ta family riu makirana ati majethere wira merana majethere wira ri makijethera wira buruburu no ndina kana bado makirana to ndire na ndamerire rugano rwakwa kimera riu ni ndire mundu ngindorera mwana riu makiuga nio mekundorera mwana ni thie wira wa nyumba ngithie wira wa nyumba buruburu no ndeikarire muno na ndianinire mweri to muthuri ucio ninge ni ambiriirie kuhiana tarafuata tara muthuri wa nyumba iyo uko riu marakuhingagiriria nyumba howe kana kuria waheo wira kuria ndathie buruburu riu nona ninge ngiambiriria kugerera mathina kuu riu na ndeikarire ngiambiriria kuhiana tari magerio tondu muthuri uyu ni aroka tari kufuata na ndi mundu yani bado ngereire maundu ta macio yani enda mukomanie riu ninge ri ngiwauma hau ngicoka kuria kwi mwana wakwa kuria kwa nabii aria ndacoka kuria nabii ri makinjira riu aremwo ni wira niki ninge makiwanyingata nabii ni makuingata makinyingata makinjira ni ndaremwo niwe no ndiramera to hindi yo ndiaragi muno ndari muhoreri muno ni ndiaragia ndoka kwariria riu haha thutha nona riu no ndiramaumbũrĩra niki giratuma tondu muthuri ucio ni okaga nginya riko akambi kunyita nona riu koguo ndiramaumbũrĩra niki giatuma nyume kuria no ni manegenire muno makitana riu ta family ninge magitangi mari gicagi ngĩigua riu makiambia kumanegenia uyu murutire naku uyu yani no amwirie mumukaribisha guku ona ni mumui makinuma yani ngaigua ciugo iria ndirarumwo hau ti ciugo njega ngĩigua ninge ta ndakinya mwico kaba gucoka street-ini niguo ngĩambĩrĩria ninge yani o gukomaga nja ngĩcoka mũtũrĩre ũrĩa wa gukomaga nja niguo ni ndaikarangire na ndiaririkana ni he mũirĩtu waheire mbeca ngiona ta yente na mbeca cingikinya gwitu na ibasa tona ni thinikire biu riu renda gucoka kwanyu ni thinikire tona nginya ni ndarwaraga kuu ni ndarwaraga hindi ndarwarire ironda andu riu to nie ndateithagio ni andu a kwihĩtũkĩra ri andu makihĩtũka makanjia nawe ni uthimitwo yani makona ta ndi mũrwaru tondu ironda ni ciranunga tari ni ironda ciarĩ magũrũ na gũkũ maru kuria mundu uria ahuraga tondu akuhuraga muhurire
nginya urarehe maundu ta macio Ayai. Riu koguo na nindari murwaru riu ngiona atiriri ona ko baba itu nitandegire ri ningwika atia nigucoka Naivasha ngioya mwana wakwa ningi ngioyacoka Naivasha ndathi Naivasha ri baba itu tene ari na migunda hindi mamu wanyu mutiri muonana nitũranirwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ yahona atũraga street atũraga o kũu rĩu nona baba itũ niĩ ngĩcoka mũciĩ rĩu aya angĩ anyu meku o mũndũ kivyake na nĩ mũtũrĩre tu tarĩ o wa chokora bado nona nitũranirwo nao yani ndiũĩ andũ aitũ tondũ aya nene nitũranirwo nao nginya ũriganagĩrwo nginya nĩ cura ya mũndũ no ũrĩa ndoĩ mũno nĩ gaka kanitho nĩko ndatigire gwĩ baba nona ngĩcoka ndacoka rĩ ngĩkora baba itũ rĩ hau na nĩ ena mbeca tondũ nĩ akĩendi mĩgũnda baba itũ arĩ mũkũrũ tondũ naigua ngwĩrire mami itũ arĩ wa kerĩ na hikĩtie ũrĩa ũngĩ yani nĩ tuge matiganĩte mũno na baba itũ ona ingĩakwĩrire nĩ baba ndũngĩetĩkirie yani nĩ ta guka tondũ arĩ mũkũrũ biũ rĩu koguo ngĩmũkora hau no ndamũkorire no ũndũ wa makirie mũno Simon ngĩmũkora yani rĩu erĩ nĩ tarĩ ena hiki hau ena njohi ũcio nĩ mũtũrĩre wake no kĩrĩa kĩamakirie nĩ rĩrĩ niĩ ndatecekera Nairobi ndarwara ngaikaraga street-inĩ no baba itũ ena mbeca ũndũ ũcio nĩ wanjiguithirie ruo rũingĩ mũno nĩwe you are real father nĩwe ngwĩcia nĩwe yani ndigwĩcia atĩ ti baba itũ aca niĩ njũĩ ũcio nĩwe arĩ mweru atĩ wamũkorire na hiki karĩa hiki igana arĩ nao hihi erĩ aya hamwe rĩu nĩ njohi manyuaga ngĩmũkora hau ngĩmwĩra yani tondũ ndarĩ mũkũrũ ũguo nĩ tata amenyanagia ũguo mũno ndaingĩra rĩ akĩnjũria no ngĩmwĩra nĩ Nyambura mwana wakwa nĩ woka ndambĩrĩirie rĩu kũrĩra ngĩmũrie baba yani niĩ no ndeceke ũguo wothe ndecekere Nairobi ũguo wothe na nginya ndũrĩ weciria gũka kũnjetha kana no gĩtũmane tondũ nĩndĩrona mũtũrĩre waku wĩ sawa akĩnjĩra hau nĩho arakarĩire akĩoya mũkwanjũ anyingate na nja akĩnjĩra uma ũkire kũnjatha no ngĩagĩtwĩkire mũka yani no ngĩatwĩkire mũtumia wake ũroka kũnjatha ũrĩa gwĩka akĩnyingata rĩu koguo na ndiakĩrarire kũu na kana gaku ũrĩ onako rĩu hĩndĩ ũkarĩ na ta mĩaka ĩrĩ rĩu nona ngĩthiĩ brother yakwa rĩ ũngĩ mũnene mũkũrũ rĩ nĩ akĩte kanyũmba hau na ndakorete nĩ arĩmaga hau akĩnikaribisha gwake kĩnjĩra baba rĩ thikũ ici nĩ ta yani baba itũ nani nĩ anyingataga we mwerewe tu ũguo ahiana no ũmenye onani tũtiguithanagia thaa ici akĩnjĩra ngome kũu gwake no nĩ agĩthi gwetha kwa gũkoma kũrĩ arata ake athi gwetha kwa gũkoma rĩ niĩ ngĩikara hau mwana wakwa nĩ arwarire hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana wakwa arwarire gĩthũkũ tũkĩmũtwara thibitarĩ ona brother yakwa rĩu brother yakwa he andũ thikũ ta cigana ũna rĩ brother yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu wĩ haha rĩ na wĩna ciana rĩ wĩna mwana rĩ reke thiĩ Wangigĩ ngethe Wangigĩ gũkũ Nairobi ngethe wĩra nĩguo athire akĩndiga gwake rĩu nyũmba niĩ ndĩ hau rĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũrigagwo rĩu ngũrĩa kĩ tondũ rĩu nona brother akwa nĩ ũraheaga gĩa kũrĩa rĩu nĩ athiĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũrigwo ngwambĩrĩria nakũ gwĩka atĩa niĩ ngĩkinya handũ njirani wendeirio mũgũnda hau nĩ baba witũ rĩ ngĩmwĩra
ngimwira nie ndiragera maundu maritu muno ndigwa kwiyuraga ndigwa kwiyuraga riu kinyite mwiso kinyite riu hau brother ucio jirani yakwa kijira tiriri andu akwiyuraga ri kabongihika Oi, pole. Pole. Wakijira atiriri andu akwiyuraga ri kabongietha muthuri wike okay kana riu wanjirire akania advice hivyo mimi ngirigwa atiriri riu niko kwega guku ni gwitu tondu nginya arume riu hindi iyo ni urametigira guku ni gwitu ni ndaigatwo riu nake anjira hike riu ningi Nairobi ndari chokora riu gwika atia ngirigwo ni atia gwika ngiciria njikuruke na kuu kundu witagwo Kinamba ria mwe Kinamba ona kuu Naivasha kiria gatauni kuu ka Naivasha no na akiri ciakwa cianjirite ningi njoke Naivasha nduike chokora ndu Naivasha tauni ningi ngiona aca reke thi kwa mama mama ni riri brother ya mami witu brother ya mwanyu riu hindi mama mwanyu ndumuigua handu ndimuiguaga okay oye ngeikuruka ndaikuruka ri mama itu makinikaribisha na mutumia wake makinjira we ikara guku ni tugugutwara kothi ya salon okay ndathie ndaikara kuu ndaikarire wiki imwe nundu wa riri ni ndirakira ngaruta wira wako kawaida ngathambia indo no he andu ndakinyire turome ndina kana ndenda kuhura nguo cia kana riu ngetia mama ngamwira mama ndenda thabuni aja akinuma akinjira we wi mundu mugima we nyambura wi mundu mugima ubati guthi kibarua riu ningi ngirigwo niki ni nako kabratha gaka kanini gaikaraga na baba itu ri kagiuka riu kaigua sister yake ekwa mama reke gaikuruke gaikuruka ri riu utuku ri nie riu mama mutumia mama reke ndimwite tata ndimwe gitio giake onokorwo no manjikire uria manjikire riu tata ucio ri aginegena muno akiuga nie ndikurera ciana cia Wangui Wangui ni mami nie ndikurera ciana riu we nawe ni woka we nawe wina mwana ngurera ciana 3 nie ndikuhota ningi we muiritu wake wari university akiuga riu muguthugumira gitanda giki kia no korwo ni ndirari maheni tata ni sawa ni ndiraria maheni niguo ndiharia ndimuhunjia na ndi mundu mwitigiri Ngai niguo anjirire akinjira atiriri ni guthugumira gikondoro ni muguthugumira gitanda gia mwana wako riu koguo ri ni ngirakara ngiuga ati riu maya ni maica mariku ona kaba njoke ningi cokora-ini ningi ngiauma utuku thaa 6 cia utuku ngiuma na mwana no ndiramenya niku ndirathie no guthie tu ndirathie ni kwauraga ngiikara handu bara ngirira bara gatagati kirira kiuria mwathani riu muturire wakwa ri ni waku riu kuma ndi munini niki kiuru nanie no kugirika no riu ndi munene ndina miaka ta 17 no ngiuria riu mwathani niku nguthie nona ngika ati ngira kinyumba kiari hau kiari na mianya kiari kia mbau no kiari na mianya niho ndathire cuka wa mwana tugikoma twakoma ri mwena uyu ungi hari na mutumia riu nake ni arigirwo ni aya tondu turakorwo utuku atereire gukia agicuthiriria mianya-ini tondu nyumba iyo yari na mianya agicuthiriria kiona he ni mutumia wina kana agiuka kahora akingeithia ngimwira nie riu kuu ri kwa mama ri ni kuria mami aciarirwo na kwari na cucu hindi iyo ndagikuite na guka ari kuo
Riu nie ngiambe kutarĩria mutumia nie ndi wa kwang'ania. Okay. Ndi ng'ania wa ng'ania. Wa kwang'ania. Akimenya. Wao ni andu njui. Nona? Akijunia niki kiratuma ni andu maikarite wega urateceka u. Kimera nie na ndiui. Tondu ni manyingata. Okay. Riu nona tu akihe hinya. Akijira atiriri we he hinya. Na wethe kibarua. Okay. Ndio na ni ndirarima na ndio kurima ni atia. Ndio warima. Okay. Akijira we wethe. Turaga Nairobi. Akijira we wethe kibarua. Uikuruke na fareno onyumba ukoria niguo ndekire muthenya ucio riu kiroko kiu kiingira nyumba yake ri ya mbere yake ri ya gatatu ri niguo ndonire kibarua. Okay. Ngithie no me ndiarite taira ni ndararire utuku ucio. Okay. Ndararire no ngithimirwo gwitu ni kwa mafuti. Okay. Ngithimagwo mafuti. Ngithimirwo ifuti rimwe. Okay. Riu ngiambe kurima no ndarima ngarugama ni githiurura. Ndarima ngarugama. Riu mutumia haria rugiri-ini ri akarigo riu ageciria ringi ni mwana urangia. Akarehe cai na chapo. Okay. Ningi agacoka oguo tu noguo ndireka ndarima ngarugama. Ningi agiuka ria keri. Njura ruigwo ni kuhuta. Ni kuhuta. Agiuka ria keri. Akijuria niki kiuru tondu rarima. Ani nguheire wira. Umira ni ugoka rucio. Ni ngiumira na mwana. Agicoka akihe irio na akihe magana meri gwitu ifuti ria rihagwo magana meri. No na ndiha itarimite. Kithi muthenya ucio ngicokeri Ngai ngatho kiuga muthenya ni ndona gia kuria. Niguo. Kithi ucio mutumia wanjirie njethe kibarua kinyoni uria hau nja arakoyo kiria. Riko. Na akihe tuthufuria. Okay. Yambe kurugira hau. Ngirugira mwana wakwa. Okay. Riu mutumia uyu wahete kibarua ndarokire gwake ngithio na mbe na kibarua kiria ndiratigiti ira. Akijira atiriri we ri no ngukuriha o ndikutara iria ndirakunete ira. Ni ngukuriha ringi. Okay. Atugithio uguo twambiriirie yani kumenyeranira riu hau. No thiko ya gatatu ri tukiana riu tatwagia ndugu tatwamenyerana riu biu tondu thiko ya gatatu ni aheire kinya mbembe na waru. Okay. Ngiambe kumuhe riu story ciakwa ngimwira no menya nie ndi ng'ania wakwa ng'ania na ni kunyingata maranyingati ni wambe kuhe hinya kije we ndukamake we hinya we uri ukaga guku karima ni tuguteithania na noguo mutumia ucio ni anyitiriire no mundu ekawega ni rutu ni ekawega ni anyitiriire koguo tugithio na mbere na kibarua riu ndakwira atiriri hagucokie thutha ari nini brother ici ciakwa ri ni turanitwo na ni maturite manjethete riu hindi ndari chokora ri maigua ndi mathare ni maturite manjethete ni mumwe uria fuatite ni turite anjethete no ndiu no amwirire ndi gicagi. Okay. Agiuka tondu we akoragwo ku ari o Nairobi. Ari o Nairobi. Riu gugu ndiu no amwirire ndi gicagi. Okay. Agiuka agikora aria uria ndiraikara gikora njarite tucuka hau gikora muturia ndiraikara muru biu akijoya akijira umuthi ndiragutiga guku. Okay. Tuguthi nawe Nairobi ni njethe uria ngukuigira no ko ni gathoko. Riu nona tugiuka nake kundu we ari sawa weli ana koro hindu ari ni hindi akoretwo ahikania ri no at least iwe ndari tani nona tugiuka nake akijire kunjigira gathoko. Okay. Tuikara nake ri mutumia uria ari nake ri wake ri akiambiriria ni kuma tene ri Simoni ono korwo ndageragira maundu macio mothe ri ndendete kuhoya muno. Nwendete kuhoya ni ndenda ni mwenyewe kwiiturura he Ngai. Niguo koguo nyumba iria ngomboreire ni ndatinda rimwe ngarega irio
ngatinda ku muthenya mugima ngihoya okay koguo mutumia uyu ri kiambe kunjigirira igenyo ati ndiratinda ku nyumba na arume nona riu brother akwa agiuka arakarite ningi akinegenia tho ndangiahurire no ni anegeniri muno akinjira riu ndakurutire gicagi riu ningi guku ni arume kimura ni arume ariku na ni nginya ndirenda tu ni njikaraga nyumba yani hoe Ngai ndenda tu kuhoya nyone uria Ngai egwika na muturira wakwa niguo akinjira sanderu ni arume wikaga atia no ni ndarakari no ko ndiaragia muno ndari mukiri riu ndiamonagia kana ndarakara kana ndinarakara no ni thiini wakwa ndarakarire muno kiuga riu agiko ni kuigirwo igenyo ri ni kabahike basi o rimwe riu mwana wakwa tokari kanini ta miaka iri haria gathia mukawa-ini kuririra mandathi gathi ngagetha ngakora ke hau yani tukihiana nundu wa kurora kuiyira mwana ucio tukiana ta twamenyana na mundu ucio wa mukawa no ni gutumana tumanire kiuga ni arenda kuhikia na ni ngigitikira ona ihenya ati ni kwenda ni ndiahika ati ni kwenda ndahikaga ni undu wa ndire na gwa guikara tondu riu aya ni mambe kunjira maundu maingi riu nona ni ngitengera ona ihenya ngihika niguo ngihika uri mukwe munana nake kuu na tutikarire ati tumenyane okay no brother akwa ningi ndahika ni anegeniri muno kije riu no ucio wa kuhika ni umui no ucio wa kuhikia we ni umui ame ni tamumenya ni andu maikaraniti nake kijiji kiu okay riu ni amumenyaga akija no we ni umui ngimwira ni ndimui kinjira ucio ningi ni ona ni warika ririku na ni ma hadigite ta miaka 25 okay koguo ni ndio ndahikire na 19 okay we ari na miaka ta 40 kindu hau uguo nona koguo brother kwa njira nona ucio ti mundu wa rika riaku niguo ura wathire kuu niki koguo ni ndiahotire kuigua to ningi guku ndiraikara na muikarire riu no hari urona akiria ngihika tugikara ta mwaka umwe nona hindi o tugikara mwaka ucio umwe no ahuraga muthuri uyu akiambe kuhura ihura riuru muno na kuhura akuria kiriu oguo na kiari yani ari mundu tari wa bangi uguo aguko uguo ru ambitie ukuhura ahuraga ihura riuru muno riu ni ngiciria atiriri ringi ni tondu itagite mwana no hau twenina mwaka umwe ri tutananina mwaka umwe ri ni ambe akirehe muiritu ningi munini kungira o nyumba ino raikara oi akimuhikia kai muikare muriri ri ndi ndaumite ku no guo uria andu matigana ta muthenya umwe ni undu wa kuhuru ndathi kuri arata ri ningi muthenya uyu ngikora muiritu tukirwa nake mukirwa rukirwa muiritu we torwa nake ri riu gugicirwo undu ucio ndiwe kana ni wega kugweta ri gikundi fulani no sawa ona ugo gikundi fulani ni wega maikara na gikundi kiu kiao ri makiona tuikaranie okay nona tuikara no ni ri ngomborerwo nyumba kundu kugitiga ikare ku riu we ume guku gwaku kai na Simon ta ndari muhinge maitho fiu itari itamenyana gitondu ariri ni uria ndirirwo no ndirona ne uru ngithie ugikomborerwo nyumba na ni andecaga muno rimwe ni ahingirire nyumba ndiraria nona na nduri wira na ndiri wira hindi ndio na ndiri ndaruta wira na ndiwe nditiga uria wa nyumba ri ndiri ndaruta wira na uria wira ni kiriu ndio ndiari na idea iyo nona okay riu nona ngikati gicoka ngitwarwo gicagi ndatwarwo gicagi ri kuu riu gicagi nikuo ndagitecekeire biu muno kwao niku Murang'a nikuo ndatecekeire biu tondu nona riu andu ora gicagi thutha wa mweri umwe niguo arandumira 200 thutha wa mweri umwe niguo na hindi ino ingi riu ureka atia hindi ino ingi ri
Oguo kwa rangi na aratari makĩnjĩra ruta kĩbarũa. Okay. Ngĩambĩrĩria kũruta kĩbarũa. Rĩu aragũtũmĩra 200 thutha wa mweri. Na nditindanĩre tondũ rĩu nona ndĩna bata, ndarĩ na bata biũ na mũciĩ. Nona ndarĩ na bata biũ na mũciĩ. Nĩguo. Rĩu koguo niĩ ndomagĩrĩri maũndũ macio mothe. Ngĩthiĩ ũguo no ndagĩire nda rĩu ndĩ kũu. Ngathiaga kĩbarũa na nda ĩyo. Ngĩthiĩ kĩbarũa tondũ ndaikarire ta mwaka ũmwe rĩ kũu rĩ no ndayakinya ta mĩeri 7 tondũ ndarwaraga na nda. Kana kangĩru ũrĩ onako. Okay. No ndagĩa nda ya kerĩ. No kĩrĩa ndeo rĩ yakinyita mĩeri 1 ningĩ nĩ yangiaga mũno kuma o ĩrĩ o nini. Rĩu koguo yakinya mĩeri 7 ngĩigua ndaremererwo biũ tondũ rĩu arata aya no maroka kũndugĩra. Aciari ake rĩu nĩo marakuonia rũkũngũ kana? Aca kwĩna mũciari no ndanyendete athũire biũ. Nona iye ni mũciari ũcio na ndaratindanĩra nani na nĩ aracangĩra biũ ũrĩa kwahikanirio. Nĩ arenda ũguo kwahikanirio nĩ arona nĩ wega. Okay. Rĩu koguo arata nĩo makaga kũndugĩra tondũ no nĩ ndĩrarwara. Nĩ ndarwaraga mũno. Rĩu ngĩkinya handũ mũrata ũmwe rĩ akĩnjĩra we koguo cikora mũthuri ũcio kũu Nairobi. Tondũ rĩu no tecekire na wĩ hakuhĩ kuoya mwana na no ũrarwara. Nĩguo. Akĩnjethera 200. Hĩndĩ ĩyo ngari ciauma Nairobi 200 ciarĩ 200. Okay. Rĩu rĩ akĩnjethera 200 no tũrũrire kũu akĩetha agĩkomba kũu matuka-inĩ ti atĩ arĩ nacio. Nĩ mũndũ yani kũrĩa arata makoragwo na ngoro ya tha mũno. No ana nĩ agire agĩcoka akĩoya cia mũthuri wake. Okay. Akĩnengera. Niĩ rĩu ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi tondũ ndamumĩrĩirie o rĩmwe ngĩmwĩra yani niĩ no ndeceke ũguo wothe gĩcagi na we ndũrandeithia ndũrandũmĩra mbeca. Rĩu niĩ ndoka tũrĩe kĩrĩa ũrarĩa okorwo nĩ mahiga ũrarĩa nĩ sawa. Nĩ sawa. Nĩguo rĩu ndagĩikarire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩona mũhiki ũyũ ũngĩ kana nĩ matiganire? Ndakorire matiganĩte. Ndakorire matiganĩte. Okay. Rĩu koguo ndakorire onake ndarĩ wĩra. Mũthuri? Okay. Ndahoire Ngai amũhe wĩra na Ngai akĩmũhe o wiki ĩyo. Aya amũhe wĩra rĩ kĩambĩrĩria gũtuĩka tarĩ mwega niĩ ndĩ ndona rĩu agarũrũkĩte ta hĩndĩ ĩyo. Akĩambĩrĩria kũne oka athũkũma 500 akanengera ci ciothe tũtiete nĩ wĩra. Kĩhiko gĩkĩagĩra. Rĩu ngĩona ta kwambĩrĩria at least na niĩ ngarĩa 200 ngatikia 300. Ngasave 300. Rĩu ngĩsave na nĩ ndasavire mĩeri ĩyo ĩrĩ cigĩkinya cia maternity. Na nĩ ndakinyire ihinda rĩa kũheo mwana ngĩtwarwo na ona mbeca icio ndasavĩte. Ndatwarwo rĩ niĩ ndĩcirĩtie atĩ mũtũrĩre nĩ wagĩra rĩ mũtũrĩre nĩ hĩndĩ wathũkire biũ. Tondũ rĩu ndoka na kana rĩ mweri ũmwe ningĩ ndambĩrĩirie kũhũrwo ka mweri ũmwe na ningĩ ndĩrarutwo nja ngarara nja na kana kau. Oguo tu ndakwĩra niĩ ndingĩmenya nĩkĩ kĩratũma hũrwo. Niĩ ndirĩ ndamenya kana njuge ndirikane atĩ hena ihĩtia ndekaga. Aca niĩ hatirĩ ihĩtia ndingĩririkana atĩ ndekaga tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ hakiri ciake ciamwĩra tu akũhũre agakũhũra. Nona kĩambĩrĩria kũhũrwo ndĩna mwana wa mweri ũmwe ngarutwo nja ngararaga nja. Nĩ gũthũkire biũ rĩu. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ ũguo ningĩ ona mathĩna ma mbara na kũhingĩrwo nyũmba. Ngahingĩrwo nyũmba na ndikaume na ngaga gũtigĩrwo irio. Nona na oguo rĩ handũ akinyire mĩeri ĩyo ta ĩrĩ akĩongerera rĩu mbara biũ. Kĩambĩrĩria ngwĩciria nĩ ũrona kĩrema kĩ haha ũguo ndumĩtwo ndigi 3. Nĩũrakĩona tondũ wa gũthirwo na kĩ? Agũthire na ihiga na ngĩgwa ngĩrigwo ndaiguĩrĩire thibitarĩ. Nona ndiĩ kana nĩ ihiga tondũ niĩ ndimenyaga kana nĩ ihiga kana nĩkĩ tondũ niĩ ndiĩiguire. Nona mbara yani ĩkĩongerereka rĩu gũkĩra ũrĩa ĩhana yahanaga hau mbere. Nĩguo. Nona
tugithio uguo na mathina macio no brother no akwa ganeti ni ajira ndi akwirire akajiguagira tha rimwe ni ekujira na nduthi tugathi gwake ninge kidogo ninge ni ndaiyirwo riu twaturite uguo gathie ngai riu twaturite uguo nona ndurenda kuma kuo niki ni ndingekwira niki ndingekwira tondu ona tha ici ni ndigagwo niki kiari kiuru nani kana kiko wenda kirume ninge ngaera ngai atiriri muthuri uno ari garuruka ndaturite irima-ini kimunyu ngimuhoera agaruruke niguo ndehingaga muno nigetha eke atia agaruruke riu ginie bara egithi uguo ongererekete akahingira nyumba nganengagiririo irio ni jirani kai jirani wari hau na ngai amurathime muno tondu tha ici turi ndugu ambore ucio no mugwete wanjeri ni ndimwendete muno tumite nake kuraya riu ni anengagiriria irio ndi uhuritwo guoko kuimbite uguo ni wanenga arugaga kanengereria ndirica-ini nimba matareka matareka guteithwo riu ni andu metigiritwo ndakwira nigukwirite hau mbere ni andu metigiritwo muno riu ona gutie mundu ungiaririe twari na muiru ungi na ndikumwegataritwa nake no ahuragwo na anaruta rugano rwake ndikani kwa kameme ahuragwo uguo githemba kiu tondu ni ta group ni tari kwirana merana ni kuhura atumia muthenya uyu ni kuhura ukurihwo yani ni ta kwirana meranaga riu ri na kujira ne kujuraga maita maingi ni kugeri kujuraga niguo nona riu matharo maria ndekirwo kuu ni manene muno ndagia muona kujira ne kujikia sufa mwena wa ciiga cia thiri nona ciugo njuru muno anjiraga na ni kugeria ni kujika kindu maita maingi anjira atiriri egwika kiundu andu a news maihure hau na ndonire ni agikire no agiguikirie cuba asa okay ni kunjira njiraga riu ni ngikara na mathina maingi muno kuu ndakwira nitakwira na nite kaundu gathiaga na mbere itura riu no atumia ingi ni manjira ko tari kwanyu kairitu yani ni manjayagira muno ni mutiaragia andu itu riu no riu gitababanyu ni akuingatire ni nyingatire ndire yaku nayo umire kwayo nayo rauga no itirifu-ini okiu turi ona muthuri ucio ni makuire baba itu ni akuire na mami itu ni akuire utari wa muona akuire itari ndamuona wamenyire nake ni akua ni twerirwo oye uguo brother no akwa ni eriru ndonire mamu riu hau a mami itu ingicoka thuthari indi ona ndirikwo maundu ma mothe ni muthuri uyu ri ndie na aciari riu ona ti haria ndaugaga ati ndi na baba riu ni makuire ni makuire mami itu aringirwo ni ngari ndakwira muturire wake uria wahanaga nake baba itu ni agikuire nona koguo na haha kuhikio ni muthuri uyu tutikairie muno aciari akwa magikua riu ni andu acio andu acio manjura iko tari kwanyu nie ngarira muno ngarira ngori ngaririkana miendi atira handu ingithi niguo riu koguo ni manjiraga baciri ndukigeria uria ungika andu maguteithie niguo ni nginya ndanambata gwa kameme ngihuragiriria ndanambata gwa kameme kuririria uria ingiaria undu uyu tondu ndio ndie na mundu ingira yani nona niguo no ndathire kwi kiria gwe ndithemba ngikoranga ndenda njoki wa mburuki ndega komo no uge ngikora mekiria me mitambo-ini livu livu nona riu koguo ndathire ona mbere na mathina ma guthinika na muthuri uyu ndi Simon andemire na banga haha tiga itangika ati ndina ndigi 10 ha kiero-ini nona ndi andemire na banga riu koguo mathina magithio na mbere ma kuhurwo sana ni kuhurwo kila sana ni kuhurwo no ndiramuhoera ngai agaruruke ni ndirathie ngehinga kirima agaruruke no reke ngikwire he hindi akinyire ngithi kirima kiu
ndathiaga ngira Ngai riu nie ndirenda umugarure ndirenda umugarure ndirenda Ngai undute guku undute urehe ruhuo runene muno wiki atia rundute guku riu nie ri tukihitania ngithi kwa jirani akihura uria ahuraga o kawaida ngithi kwa jirani ndathi kwa jirani ri mutumia ari mukuri no hau twari ndugu na akinikaribisha ningi mutumia ucio ningi akibokirwo akiambe kwirwo ni kuragwo tondu ni anikaribisha kai riu ni gikundi gikira muthirete ono uyu ajeri ndamugwete tondu ndakina thina nani ri onake anageri kuragwo nona onake anageri kuragwo niguo tondu ni aracera nani tondu kuringana na mundurume uyu ri augaga ni ureka atia ni uramuthukiria mucii riu wa jeri ucio ni uramuthukiria mucii koguo nake ana enda kuragwo ni muthuri ucio nginya muthuri wake akoherio handu athiaga tene muno koguo ni andu mari na waganu muno ni andu mari na kiria maundu macio magwika moru mari na waganu muno riu ri nie ngikinya handu ngi riu hau agutemwo ri githio na mbere na nimwamenya mwana no arakura umere tondu ru maundu mane magithii uguo hau riu ni aria ndathiaga kirima ri niho ndahoeire Ngai tondu ndirakura kwina maundu mamwe ni ta kuohwo mundu akoragwo hetwo nona kwi iundu cikoragwo micii yani ukahiana to wi muhumbire maitho ni urateceka fiona ni njui kuri andu aingi ringi me handu ta hau yani nurateceka no we ndurona ni ta wi muhumbire ni ta guo riu nie ndari tete ndingiathire ona njethe wira wa nyumba no neta ndi muhumbire no Ngai witu ni mwega tondu ndathire kirima ngira Ngai nie ndikwenda riu uthondekere mucii nie ndirenda uharaganie biu urehe ruhuho rundute guku ngi no ambia kuhoya mucii uharagane ni niguo ndahoire tondu ariri nduraga hoya na ona riu no irema ndina irema nie ndina irema ndakunikirema na ndina kiha kia ndigi 10 koguo nie ri no guthukangio ndirathukangio sura yakwa no ni rimwe ndiraguthunga ringika nona koguo nie ndathire kuhoya Ngai adute mucii uyu niguo na riu to ndari he kanitha ndathia ya brother yake ri ya brother yao ya muthuri uyu ari na kanitha na ni ndagithia kwa brother yo yake koguo nie na ni ta mitego yakwa yari riri kuria ndatengerera ri gutiri no teithio niguo ndatengerera mwena uyu ri naguo gutiri no teithio tondu nona riu brother no yake handu andetereri rimwe nyonagia ta mwena wakwa na ti mwena wakwa ni tari urathinikiriri maundu maya meke atia uyu wina kanitha riu muhunjia wina kanitha riu nona ni ta ndekirirwo maundu macio makwaga yani haria ndatengerera tiho tondu nona mucii uyu no gutengera ndatengeragira riu ni ndahoire Ngai andute na tondu mbere ni twatiganaga tugacokanu ngathi kuri arata tugacokanu uguo no rita riu nderire Ngai rita riri ndathie nie ndikwenda ona guthi kuri arata nguthie ni nguthi kwĩikaria na Ngai ni munene ni andeithirie mbeca ni gwicibira ndecibire 2,000 ngikombora nyumba ya 2,000 ndathi gukombora nyumba ya 2,000 ndi kindu nie kimukondoro giatetwo hau takataka-ini ri omena ni menyerete maica macokora ngioya kimukondoro kiu kiambiriri gukomana na ciana ciakwa riu hau 2 muthuri uyu ndegutigithiria no egubuata okaga akahura akahura uru muno agatiga ngiuma thakame kira handu nona he handu hakinyire Ngai akihiana tari kwenda arenda kundetera tondu he hindi atumia athire kungutha uria menyerete agoka riu kuria ndiraikara akangutha no hindi athire kungutha mundurume umwe akimunyita cati kimwira ndukumugutha ringi mwiritu umutecete miaka iyo yothe na ni tuonaga tete tutionaga no rita ri ndugwika atia ndukumugutha na we tumia riu nyona hau ni Ngai wendire kundetera
atumia makambä kuga mbu makiuga mutumia we ndũkũgũtha mutumia ũyũ rĩngĩ ũtũrĩte ũmũhũrĩte makĩmumagaria na mbu mamumagaria na mbu rĩ agĩthiĩ rĩu niĩ ngĩhiana nĩ tatiga kũbuataga ngĩthiĩ ona mbere na mũtũrĩre no nona rĩu hau ndĩrakoma hau ndirĩ na gĩa kũrĩa no gũteceka mutumia ũyũ wĩtagwo Anjeri no andeithagia bado ũyũ wakũrehagĩra irio kũrĩa no abuataga no andeithagia Ngai amũrathime rĩu rĩ ngĩkinya handũ to nyũmba ĩyo nĩ auraga rĩ ngĩra brother yakwa andeithie na mbeca ingĩthama kũu thiĩ nyũmba ĩtaraura andeheire 2,000 ngĩthiĩ mwena ũngĩ ti itũũra rĩu nega gũbuata ngĩthiĩ itũũra rĩngĩ ngĩthiĩ Salem kũrĩa Jerusalem kũndũ mwena wa Jericho ngĩthiĩ kwĩna marĩtwa mega nĩ kwega Jerusalem mwena wa Jericho nĩkuo ndaikaraga hau Salem etagwo tu Salem ngĩthiĩ hau na tondũ rĩu nona ndirĩ ndamenya ũhoro wa biacara no ndambĩrĩirie rĩu tarĩ ngwĩciria ũhoro wa biacara nyambĩrĩrie kwĩrutĩra wĩra wakwa na ngĩambĩrĩria kwendia iratũ ndambĩrĩria kwendia iratũ ona citiragũrwo ndĩrara hau ngacũngĩra ho hau Salem rĩu rĩ ndambĩrĩria biacara ciakwa Ngai akĩndeithia ngĩambĩrĩria nĩ rĩu karĩa waku wega ũkĩambĩrĩria ĩngĩ ngĩambĩrĩria rĩu kwendia nguo ngoya gĩkomba ngatwara taũni na Ngai nĩ acokire akĩhiana ta cenjia mũtũrĩre wakwa ngambĩrĩria kuona mbeca cia kwĩrũgamia nginya kwĩrĩhĩra nyũmba maũndũ makĩhiana rĩu ta magĩrĩra ũguo nona tondũ hatirĩ rĩu mũndũ ndĩrahoya hatirĩ nĩ ndĩreikaria at least ngĩona nĩ gwacenjia nĩ ndambĩrĩria kũnyita mbeca ona itarĩ ndanyita ũguo nĩguo ndathire o kanitha ĩrĩa nĩ ndaumire ĩrĩa ya brother yake tondũ ndatecekeire mũno kwa brother nĩ ndathamire rĩu ndakinyire handũ ngĩthama ngĩthiĩ kanitha ĩngĩ na ngĩhonoka ya nĩ kũndũ rĩu kũhonoka wega rĩu ndahonoka rĩ kũndũ ahonokete wega kũrĩa kwarĩ kanitha yarĩ na njĩra cia Ngai piũ nĩkĩ gũtiarĩ na njĩra cia gĩtũrũ mũhunjia mwenye twacokire kũmenya nĩeka maũndũ matagĩrĩire marĩkũ ta kũnyua njohi na arũme agakoma na arũme wakĩrĩ mwega rĩu nĩtwacokire o kũmenya baadaye no thũ Ngai nĩ akĩnyonia ũndũ ũcio no ngatua tiguo rĩu ũgĩũka rĩu ũgĩkĩona kanitha njega rĩu ũgĩire ũkĩohera kĩremba aca ti kanitha kũrĩa ndauma gũkũ ndoka rĩ ndona ta rĩu kuu kwĩna Ngai rĩ ona kũingĩragwo na itambaya rĩ na rĩu andũ arĩa ndendagĩria nguo nĩ ndendaga kũmonithia ndahonoka rĩu biũ ngĩoha gĩtambaya nĩtha rĩu hiana ta ndarũgama Ngai-inĩ ngĩoha gĩtambaya ngĩikara kuo mĩaka 2 ngĩona mũthuri ndona mũthuri rĩ andũ ũcio nĩ manyitĩrĩire mũno Ngai wa muoyo marathime no ndikũmagweta rĩtwa nĩ manyitĩrĩire mũno ũhiki-inĩ ũhiki wakwa nĩ manyitĩrĩire mũno gĩka ũhiki no magwete matirĩ na thĩna andũ makũnyitĩrĩire nĩ magwetagwo nĩ ndagũcokeria ngatho Bishop Wainaina nĩ wanyitĩrĩire mũno mũno ngĩtuĩka wa gwĩka atĩa wa mũtumia rĩu ndeka ũhiki rĩ ndakĩhikio nĩ mũndũ wa kũrĩa ũcio rĩngĩ no ndĩmũgete mũndũ wakwa ũcio ndingĩaga kũmũgeta no kĩo kĩhiko-inĩ ũrĩ nginya thaa ici nĩkĩo kĩhiko-inĩ ũcio rĩu no ũkĩgwete etagwo Jotham Mwĩti wa kũrĩa Mĩrũ Jotham ũrĩkũ Jotham Mwĩti tigũciria ũcio nĩ ũmwe ndũjũ wĩtagwo Jotham Jotham Mwĩti ndũ wahikirie rĩu kana karĩa ndatigire kũrĩa ndahikĩte nĩ ndahika na gaka kangĩ karĩ koguo nĩ ndahika nĩ nyamũkĩrire wega mũtũrĩre rĩu ũkĩambĩrĩria nĩ kũhiana ndĩna thayũ nuna thayũ tondũ ndiũĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ nĩkĩ ndiũĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ nĩkĩ na nĩ ndambĩrĩria kũhiana rĩu ta ndĩna thayũ
no guteka muthuri riu wake ikirie ndari wira no ndimwendete muno ndari wira nginya thaa ici no riu wina thayo thayo niguo riu ngiuga ni ndageire niguo thayo tondu riu ndakinyonagia matharau riu koguo ri Ngai agiuka ona ndiaikarire ta wiki imwe ngigianda ni ndageire kana gakahi tondu ndahikire 2018 ngigia kana 2019 niguo nona koguo ndirikari no Ngai akindathima kana gathaka muno kakahi niguo na yani itana ikaraga ngigianda kena mwaka umwe na nuthu ngigia kangi niguo koguo na ngwendaga njarie rugano ruu nigetha maundu macio ndagereire ri tondikire aciri ni nderetwo riu kumania na hau ngihiana ta itarĩ na aciri ngihiana ta ndi mwana wa ndigwa ri niguo na niguo ndikiri ri riu we Wangũri yo na ti wa ndigwa nituhanaine ngijuge muturire ucio ri sama wa mami ndiũĩ ri nuna riu mami njigua andu magĩta mami ngaigua ruo ruingi muno kuga nari korwo ni nie ma nari korwo ni nie ndireta mami tondu ona sura yake ndimiũĩ nuna riu nie maturire ona tiga Ngai andeithirie akihe muthuri ringi mwe uranyamukira ri tondu ironda icio nĩ cirurumukaga ona thaa ici nuna ngaicokia muno ngaigua ndirĩ na thayo tondu ndireretwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na mũtũrĩre wa aciari na ndathĩnĩka nĩ ũndũ wa hau yani hakwaga aciari rĩu ngwendaga nyũmĩrĩrie mũndũ rĩngĩ wanagerera maũndũ ta macio onokorwo thaa ici bado mũtũrĩre wakwa ndũrĩ ũrakĩrũgama wega nĩ ndĩ nyĩmbo bado ndirĩ ndahota gũciruta nĩ kwaga mbeca nĩ ndungataga Ngai nĩ andeithĩtie onokorwo thaa ici mũtũrĩre ndũrĩ ũrarũgama wega rĩ ndĩna thayũ ngwendaga nyũmĩrĩrie mũndũ ndĩmwĩre irumi nĩ cithiraga na Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre wa mũndũ na nowe njĩtĩkĩtie na nĩkĩo niĩ ndironire njũke gũkũ na yani ndĩitũrũre maũndũ macio manyume ngoro na rĩngĩ ona nduĩke nĩ ndateithĩka ngoro yakwa tondũ bado maũndũ macio ndathĩnĩka mũno njiguaga kwĩyũraga ngauga ona kabacio makuĩte acio mami na baba nona ndathĩnĩka na ndithĩnĩkaga nĩ ũndũ wa kĩhiko kana kĩ thĩnĩkaga no tu no challenge cia mũtũrĩre kwaga wĩra na tũmaũndũ ta na kuga taruta thaa ici ciana ciakwa ci nyũmba twana twĩrĩrwo ndiratũingĩririe January ndĩna mwana wĩ form 4 ũcio ndagĩire ndĩ mũnini nĩ areka form 4 mwaka ũyũ kau kangĩ ũgakarĩa kũrĩithia akoragwo ũcio nĩ oirwo agĩtwarwo children's home tondũ nĩ amũtecaga mũno mũthuri ũcio na we ndũngĩkĩmũhotanĩria ndingĩhota tondũ nona kũringana na ũhiki tũgeranire niĩ ngũhika na mwana ũmwe rĩu tũkĩrana tondũ ũrĩa gwa ithe tũtigũtinda tũkĩmũgia no nĩ amũtecaga mũno agĩthiĩ children's home akoragwo children's home kũ gwĩtagwo kĩ nĩ Limuru ndaiguĩte atwarwo Limuru ũguo na ndũrĩ wathiĩ gũkona mwana ũcio wakwa nĩ atũmire ndĩre mũno tondũ mwana ũcio wakwa ahanyona nĩ tarĩ roho aikĩirio anyonaga kora no eringithie ngari niĩ ngĩkua ngoro mwana ũcio ndamuonire mũnini ndimũĩ onake ndanjũĩ ngĩkua ngoro nĩ kahĩĩ yani akaihana rĩu niĩ ta nyamũ andĩrenda kũnyona rĩu nona niĩ ndahoire Ngai tu amũteithie tondũ rĩu nona ũrĩa nake ndaramũteithia nĩ arathiĩ kũhoya irio na gũkũ buruburu rĩu nona ngĩigua ruo rũingĩ na ngĩhoya Ngai na nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ njiguaga Ngai agĩteithia andũ makiuma kũrĩa maumire makĩmuoya na nĩ mokire kũnjĩra harĩa ndatungataga atĩ nĩo mena mwana wakwa no niĩ rĩu kũmũkuhĩrĩria nĩ njiguaga gũkua ngoro tondũ nĩ nyonaga no eke kĩũndũ bado ngĩona mwana ũyũ akinyia mĩaka igana thaa ici ena mĩaka 14
ucio ri ngwiciria ni agubatara kwarĩrio nĩ wega nĩguo agĩshare story ĩyo yaku gũkũ na mũndũ nĩ agũkaga gũkwakaria nĩgetha akahona na akona andũ agũkĩmwarĩria na tarugo waria rũgano rwaku gũkũ ri nĩ wega mũno tondũ nĩ njũĩ no ũkuona andũ mena rĩrĩ mena understanding na ũgĩ wa mũthemba mangĩhota gũgũtara ũrĩa mũgũikarania na mwana ũcio waku na nĩ ngwĩtĩkĩra ũheane namba yaku ya thimũ haha na ngwĩre nĩ pole nĩ macio mothe ũgereire na thutha wa mothe wanjĩra rĩu wĩra thayũ na thayũ nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ nĩ kũrĩ mena indo nĩ kũrĩ mena mbeca na matirĩ thayũ nĩ kũrĩ mena mbeca na me thibitarĩ rĩu Ngai nĩ akũhete thayũ na ndũrĩ na mũrimũ na nĩ akũrutire gĩkuũ-inĩ tondũ nĩ wakĩigua mũthuri ũcio akũhũraga endaga gũkwerekeria kaburi mũndũ ũrakwĩra nĩ ũgũkua ũguo Ngai hamwe nawe na mathĩna nĩ mokaga na magakora andũ mũhuro ũyũ wa riũa no mũico rĩ twĩragwo Ngai atwĩciragia meciria mega na mathayũ ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkuona maũndũ mega na no wega hihi gũkĩra ndungata ĩyo mũhoyaga nayo kana kũgũthiaga kanitha ĩkũhoere ĩgakwamũrania hihi na maroho marĩa makiumaga rĩngĩ okorwo nĩ ta mamu wanyu thutha ũguo matigakume thutha onayo no nawe nĩ wathiĩte street-inĩ na nĩguo ciana ciaku na citigakĩgerera-inĩ ĩyo nacio tondũ ona mwana ũyũ hihi no roho aikĩirie wa separation nawe no ona wakĩrĩ na separation gatagatĩ gaku na baba wanyu na mamu wanyu mũtionanire rĩu ngwĩciria no kĩroho kiumaga mũndũ thutha no kwa Ngai gũkĩrĩ na hinya wa kũhota kwamũrania mũndũ na maroho macio na nĩ ngũria mũndũ wĩ haha hihi mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra no agwĩtire kana mũndũ ũngĩenda gwĩtĩra mũthuri waku wĩra na mũndũ hihi ũngĩenda gũgũsupport na njĩra o yothe mũndũ ũkũigua rũgano rũrũ rũmũhutie okorwo nĩ ta mwana ũcio waku rũga children's home tondũ we nĩwe mũciari mũndũ ũngĩigua no hote kuoya kana ta kaunjikarage nako na ndĩgathomithie mũtumia ũyũ nĩ akũheana namba yake ya thimũ mũmũhũrĩre na njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra nayo no ũmũnyitĩrĩre so ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha na andũ arĩa othe marakĩgerera maũndũ maritũ nĩ mwakĩigua thutha wa kũgerera maũndũ maritũ rĩ nĩ hagĩaga na gacĩra na ũkagĩa na thayũ na ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩ thayũ nĩ wa bata mũno ũguo na angĩkorwo harĩa ũrĩ ndũrĩ na thayũ harĩa hena thayũ tondũ ona maandĩko nĩ moigaga twacaragia thayũ na tũkaũthingata ũguo geragia gwetha thayũ mũrata wakwa thayũ nĩ wa bata mũno so my sister heana namba yaku ya thimũ haha na ũkĩmere marĩtwa maku nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau ĩtiguo ĩni thank you namba yakwa ya thimũ ni 0714 11 57 67 cokera 0714 11 57 67 no nĩ ũkũmĩcokera rĩngĩ rĩa mũico 0714 11 57 67 njĩtagwo Veronica Nyambura Gĩtaũ nĩguo njĩtagwo nĩguo marĩtwa macio ma namba. Thank you mũno Veronica. God bless you so much na Ngai agwĩkĩre maũndũ manene na akũhingũrĩre mĩrango. Amen. Itanarĩkĩrĩria ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũgũtangathĩra haha kaũndũ kega mũno kaũndũ ndĩraiguire handũ na ndĩrauga tondũ nĩ nyendaga eroreri akwa na arũmĩrĩri akwa arĩa hihi matarĩ wĩra magateithĩkaga ndĩna kaũndũ kega mũno ndĩna app ĩretwo Gwiji for Women nĩ app whereby aikorwo wĩ mũtumia hau na nĩ ũrenda wĩra hihi nĩ wethaga wĩra no wende wĩra ta wa kũhũra nguo wĩra wa gũthondekaga mĩciĩ ya andũ ũguo nĩ ngũkũhe namba ĩrĩa ũkũhũra haha na angĩkorwo wĩ hau hihi na nĩ ũrenda mũndũ wa wĩra angĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ wa wĩra area ya Nairobi no wende mũtumia oke akũhũrĩre nguo gwaku agũthondekere nyũmba wega agũthondekere kũu wega akũhũrĩre nguo bathi ndĩna app ĩno ĩretwo Gwiji for Women na nĩgũkũhe namba ya thimũ tondũ nĩ magũgũtarĩria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka kana hihi no ũthiĩ Play Store kana tũmĩtaga atĩa Google Store, App Store icio ciothe no ũmĩkore kũu ũthiĩ ũmĩ-download wamĩ-download rĩ no gũthiĩ ũrĩthiaga ũgekĩra location yaku ũkauga kũrĩa ũrĩ ũgakiuga wĩra ũrĩa ũrenda gũkũrutĩrwo gwaku ndĩrenda kũhũrĩrwo nguo na thambĩrio nyũmba na thambĩrio indo na hũrĩrwo nguo bathi na ũgakĩ-request ũgakĩrwo nĩ mbeca cigana ũna ũgatũmĩrwo mũtumia ũrĩa ũgũka kũruta wĩra ũcio na nĩ andũ well trained andũ marathiĩ kĩrathi magatrainwo wega andũ mena discipline wega hatirĩ kĩndũ gĩaku kĩngĩũra andũ mathiĩte training atĩ oka gwaku arakũrutĩra wĩra na njĩra njega na njĩra ĩgwete na ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na ona andũ aya nĩ ndĩramerire ndona nĩ mwa create
opportunity nene muno ya kuhe atumia aria matari wira mawira na ya gukoragwo ati onawe we hari uri to nginya ati utindio kihurira andu kimeraga riu ri ndire na muiretu wa wira riu ri ndenda mafuai. Sasa hii inakupata hadi kwako kwa nyumba na uri aritumagwo agoka nginya gwaku direct undu ati nginya ugikorwo wina kiurio o giothe ukuhura office na urie na urie kiuria kiro gikorwo wina kio hihi na nyingi ndakwira ni andu trained very professional mundu arokaga kurutira wira wega na ungihura na beno ya office for more information no ukorwo hihi ugicokerio ciuria ngikorwo wina cio aikorwo hihi we hau we mutumia na hihi no ugikorwo ukienda kujoin gikundi giki no hure onawe na beno ya thimu 0799 175 422 0799 175 422. Ngai mwe amurathime na mwike wega nitumwendete muno. Thank you. Nindakugeithia mwiroreri hamaritwa njitagwo Elizabeth Nduta wa Mwangi kuma company etagwo Gwiji. Gwiji tukoragwo na app ya thimu iri guconnectaga na mamafua kana mundu wa guteithia na mawira ma nyumba ta kuhura nguo, gukunja nguo, guthambia nyumba na guthambia indo na tukorwo twi Nairobi yothe, Kiambu, Kitengela na Machakos. Gupost wira na kuone kindu kia haraka muno ukwambia na gucagura category ire urenda kurutirwo warikia ugacagura area yaku ira wikaraga warikia ugacagura muthenya na thaa iria ukwenda wira ucio wa kurutwo na ukarikia na gwikira mbia iria ukuriha. No waranirie na ithuĩ na namba itu ĩrĩa nĩ 0799 175 422. Mwiroreri witũ wa ũmũthĩ, wĩra wa nyũmba ndũgagũ stress rĩngĩ. Reke ithuĩ aruti wĩra a Gwiji tũkũrutĩre ũmũthĩ. Gwiji the best. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3-bedroom house, flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed, uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi meridi title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucie waku na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me gwini nyumba ino ri hana ndakwira in a gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Ino niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino wona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari otainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro, haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiu no akiona na twina sinki hau. Tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no akiona ni kanyumba kanene biu gaka. Aka ni kanyumba kanene uikorwo hiwi na muruti wa wira. This is a very big room. Hau ina DSQ is sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwiciria no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana, very nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na no akiona mirango ni very strong uguo. Security iko sawa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega, ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately. Haha twina kira twitaga living room na nona ni njega, very spacious, very spacious, ni nene muno na ni thondekeirwo wega, ugekirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha, na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big, very spacious. You know, hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen.
na riko narĩo nĩ ũrakiona nĩ very spacious, nĩ nene wega, na maĩ gũkũ nĩ kwa wingi, imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi, cabinets ya kitchen icio ici nĩ wĩkĩrirwo wega, na nginya kwĩna shelves nicio ici nĩ waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Twĩna dining area itio ĩno nĩ wamĩona haha, this is the dining area, na onayo nĩ nene wega. So nĩ nyũmba designĩtwo wega mũno, ũkaingĩra mũrango-inĩ ũgoka living room, wakĩrĩkia kũrora television time ya kũrĩa yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Nĩ nyũmba very spacious, nĩ yakĩtwo wega. Twĩna sink nĩ wena no wakĩmĩona, ĩno nĩ ya maĩ ma kĩoro gĩkĩ. Twĩna kĩoro, na kĩoro gĩkĩ rĩ mũrona haha rĩ nĩ kĩa bedroom ĩno. This is a bedroom, na ni bedroom nene mũno. Ĩno no iganĩre ũrĩrĩ wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6, na ina wardrobe cio haha nicio ici nĩwona. Na hena bedroom ĩngĩ haha, na nĩ weno, no nayo no nene teyo, no nayo no iganĩre ũrĩrĩ wa 6x6, na wardrobe ciayo nicio ici gwiciria nĩ waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, ukaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ĩno wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom, na hii marashia kĩoro gĩkĩ. Ũguo uma haha living room, immediately ugoka kwĩna bedroom ĩno, na kwĩna bedroom ĩno, kwĩna kĩoro gĩkĩ. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni wena, na mũrango nĩ rakiona wĩ chonjo kabisa. Nyũmba ĩno by the way nĩ thondeketwo wega, ibangĩtwo wega mũno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit, tondũ nĩ wakiona kĩoro kĩayo nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ very space, nĩ kĩnene biũ kĩoro na bafu. Nĩndĩrona kwĩna space njega biũ, space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, rĩu ĩno bedroom nayo nĩ nene biũ. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, this is a very big space. Atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mwana no wone handũ ha kũiga gakoti ka mwana, na ona wardrobe ciakuo nĩ ũrona kwanza ici nĩ nene gũkĩra iria, ĩno nĩ nene gũkĩra iria ingĩ, na nĩ cigĩthondeketwo na mbaũ njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nĩwona nĩ wĩkĩrĩrwo matawa ma bata mũno gũkũ. Kwa bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house, na ina rooftop. Ndĩrenda thiĩ nguonie rooftop ũrĩa kũhana. So come with me. Reke ngũtware rooftop ũrĩa kũhana. Come with me. No akiona ndakwĩra space gũkũ nja nĩ kwega, nĩ kũnene, na wĩna ciana nĩ cikũhota gũthakĩra haha wega. Na tũtanathiĩ rooftop haha twĩna no tũmĩte thito. Ĩno nĩ thito nene mũno. Ũngĩiga indo ciaku ciothe, na rĩu no ũkĩambata rooftop haha hena kagate, nĩ wĩkĩrĩrwo kagate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketobate gũkũ tuone ũrĩa kũhana. Na ona tũtanathiĩ mũno rĩ, ĩno aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ĩno nĩyo rooftop ya nyũmba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo, wa kwanĩka nguo. Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩ wakiona haha hena itangi rĩa maĩ, no amonia. Maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno, nyũmba ĩthondeketwo wega, na nĩ nyũmba njerũ chua, nyũmba ĩtarĩ yaikarwo nĩ mũndũ. A brand new house. Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya bedroom 3, na nyũmba ĩno in a gated community area. Gwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi mirioni 6,700,000. That is 6.7. Bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamuciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40x80. Uguo nĩ space nene mũno, na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana, na ukihũra namba itũ ya thimũ 0724 333 313.
for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera cia ati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road ĩ Thika Road na hari eri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno eri kana estate ni eri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate. Kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500. Na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba eno uri hana. Wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata. Gate ino ni ya go slide. Igutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide. Hena gaka ga kuingirira. Na ndakiingira guku thiini ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor. Hena parking no haiganire ngari ta 5. No higanire ngari ta 5 no itanakiamba guthii na kumuno reke nyambe nguonie haha. Hena gathitoke haha. Gathito ga corona haha ri. Ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige. Ungienda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathii nginya kitchen na hena to shelf ugu haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku. Nyumba eno ndakwira ni njeru pio ndiri raikarwo ni mundu ni urona nginya mafundi matire mareheri indo imwe ciao uguo ni nyumba njeru pio. Tuoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester uguo waste product yaku ni kuona ni sorted. Haha hena biodigester tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota ku hold lita 20 itangiri ngihota kuhold itangiri 20 cia mai. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kule iguru ri haha hena kindu twita DSQ na niko gaka ndirenda kuingira ngingira haka DSQ haha hena gugiakiria thitima haha hena kioro na bafu nona nginya kwina shower na nona nyumba eno ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango tugacoka tukaingira DSQ gaka uguo. Gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku. Murango uyu urona haha riu uyu niguo main door na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi ga corona haha. Ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha na iguku iguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint no hingure na kadi na no hingure na shafi. Nyambe ngumenyithia ati grill iria ciothe cithondekete nyumba eno ni powder coated ti ati ni kuhako ciakitwo rangi. Riu ndirenda twambate guku iguru na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru. Stairs ici ni urona ni mbao na ni mbao iria twitaga mahogany ici ni mahogany na urona ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated. Ndwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhako ciakitwo rangi na dirisha ici ni sliding windows na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm. Na riu tuma haha stairs ini riu ni twambata stairs riu ndirenda kuingira haha na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room. Tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba eno ni njeru pio na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu utire kuraikarwo ni mundu ona hanini. Naho haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining. This is dining. Unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha no wakiona tu ina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andu aingi muno ni marenda design ino ya open kitchen. Na ngurikanie ati floor eno urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia. So ni indo cia very high quality. Na riu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge itangiiganira guku. Nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma Tinsel ni mendagia board cia gikiro kia iguru muno. Nacio accessories icio urona guku
ona ciono cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidgey Bison. Na sasa tukitoka kitchen, from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Gwirire nyumbeno ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor eno, twina floor ege haha iguru na twinege na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungenda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyesha na hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona gwirire stairs isi bao ni mahogany na niwekirirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Gitokia thitima ici. Haha hena bedroom igi. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ta kiu kigiki hau thi. Kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine nene muno ndrona ni bedroom nene. Ndakwira bodi ici ni cigitiro kiiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nirakiona ule nene, by the way, very big, very spacious, Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves. Guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikenda kuiga kuu, ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisile nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. So unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo thondekirwo na icio no hingi oguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungenda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf, ukikienda kuiga indo ciaku iria ungenda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu, to kiria to checkbook twaku no ya uguo. Wacoka ukahinga haha. Agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagio ukahingura haha ukenogora. Ugo gakingira haha. Nirakiona balcony yo ni nene muno. Balcony yo ni nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom niwaririkana tumire kuria thi, kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha niwaririkana kurita ni bedroom igi ikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany. Na naona wekirirwo grilo cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri. Hena room reke tuone ni kigi guku. Riu haha naho kindu kirio thondekeirwo. Twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room. Na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room. Twoka haha he karumu kangi. Mwene aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room. No gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako. Tuma hau. So tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki. Utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩ cikũma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop.
eno riu niyo rooftop na kule iguru nirona kwina matangi, kuna matangi rona kule iguru. Itangi riri rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia mai, riria ringi nario rina lita 1,000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega na igakwo na gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwira waya iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndona kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati hehe ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors. Aya niwe ta wirorere itura kwagira, wirorere itura kwagira wihorereire guku. Na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba iyo actually on a value yake ukagweka value ya nyumba eno, it is more than 13 million tondu ni nyumba thondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonia mucii ni guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title, na guku security ni tight. Hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagikwira bei. Feel free to do that. So thank you.